Mulaya na kwina mwe mare meraite-ini na no sawa ne ngai watwitire kana ate ai mujitikirie nekere njeru thiga eko mujitikirie nekere njeru njega abishire karatu maundu maria kumwishira kwania maitu ithuothe na tumutikaniria noguo ni mukwenda gwenda mwathani urirai aine yothe ruhiri wega tafadhali. Thank you. Nyambe ni mugeithie inyuothe muriega aria maratwirorera mtandao-ini. God bless you so much. Karangu rata wakwa muno tukuga mwathani arokurathima na tondu ndungata ya ngai yaria ngai arogukiria gikiro tondu gukirio kwa mwaka ni gutwarwo gikiro kiu kingi. Riu mwathani arotumohenie gukira uria wanahenia na ngai agutware gukira uria we wiciragia thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuothe tuge mwathani akurathime muno. Thank you. Amen. Tori tu ni mwajitikiria ikarai thi na tuikare twina wendo mwingi ni mwende toinaga no muthi mwitikire guthi uguo ni undu uria maundu mahana atangathi othe tarugamai muke ha atangathi othe marugame muke ha rugamai akwamenya nitukuonaga TV ni nitukuonaga githima nitukuonaga kameme nitukuonaga jata rugamai no era ndo ya bekiria tiwori uguo karuta ka uguo wamenya nitukuonaga handu hothe hau karoga moguo tugakuona na undu ucio twatukenia muno ucio tugoka nyambu ucio ni muthendegenyi ucio no anyoike wa Ituha TV ucio ni mutungatiri ciga wa wiri Githima TV DJ Dibul na Beatrice Masharia leke Beatrice Masharia alie kwa niaba ya atangathi othe na horo cio kwa mwega kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you for the honor. Karangu Moraya, on behalf ya atangathi othe, want to wish you a very happy birthday and many more years. God bless you. Ndiaragia muno. Sawa. Aya na turathi uguo tondu kuhana uguo na maundu maikarite uguo. Ukakanyambu tondu kwenda kurakaria tu. Andu ni mambia kunegena kanyambu agaithanie kihurire kanyambu ruhire wega tafadhali. Egego kigeithanie na horo cio ni gwikoro mwega karibu sana. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you muno nĩ ũndũ wa request yanyu. I'm so humbled, I feel loved. Mr. Wonderful, happy birthday. Na Ngai athi na mbere na gũkũrathima. Pastors yothe arĩa moiguo, it's an honor kwaria mbere yanyu. Njĩtagwo Nyambura, njũkaga ceceni-inĩ ya Inoro. I'm nervous. Wanjĩrie ndikũgande. Tuonanaga Inoro mũthenya wa Friday. Thaa 2:20 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ithaga rĩene na nĩkĩo manjĩtaga kanyambu ga ithaga rĩene. Thengio Ngai amũrathime. Thank you. Haya, tũrathiĩ ũguo kahora tondũ ndĩramenya igongona nĩ keki. Igongona rĩa birthday rĩkoragwo rĩ keki githĩ tiguo na nĩho ndĩrenda tũkinye maĩ nĩ mũkũnyua. Kwĩna mũrata waku Karangwa Mũraya, mũrata waku mũno na mundu mwitugu ni mundu kunyitagirira Dennis Itumbi ni ara kuishira happy birthday na twagikinya hau hake gwiciria ndaroia neta mutume uria ndona no hau ri no reke nyambe nginyie Kawajiko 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 ni mwitwo ndiri toto ithite wega. Haya, kwetu twina andu ta Muraya witu, twina andu ta Nene, twina andu ta haya akina Joho. Tareke ngoni. Wewe iruga ni ritu we. Iruga tiri yaku. Iruga ni twikira yaku haha lebo tugore yaku no amara. Oro riu. Andu acio othe itana korona hota gwita. Haya, ona Senator Ngugi IG Senator Mheshimiwa Waigamba ndo ndio kuishira happy birthday.
na gwiciria twakinya hau riboti ena mutungatiri Anne Lawrence akina Joho akina Nesh akina Mulaya letwa nilioraga jera adamu tana maleta kama kumamata na maleta anikwenda maleta wale yake jo rudika gari rutembete netaroga mai na iguru kana investors all the marugame okaiha investors all the marugame Letia ya akima haini oka hantu gatiri noka hando TV danoka darakiririkana bas Bena alumo wewe karaku no abia ungebukiwa kwa no sawa haya lola ina huko ndio huko baba lola ina huko be 20 ne na ndo makana muke koma ogwe no malibone ki aya ali okwe weta letwa na ukiga ngoragwo ha undu tagikiria onas 10 seconds let's go. God is good and all the time. Happy birthday Mr. Wonderful. Nije tawo Mr. Money Back na njendaki amegoda na kampuni yetago Diamond Keys Properties. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Jitawo nene barago bypass na Kamakis Amanesh kipenda na mimi nadilingi na gari za road shoes shomona pakito au bypass wafatara mwesh kingoe. Asante na Karango, congratulations, happy birthday. Habari zenu? Gayaro Mosho. Nite tawo Jongari na nite moriwa biashara na urala mwana ge gora US tuta transport na Mr. Moneybag Mr. Wonderful, happy birthday to you. 10,000 is coming to your phone. Murega nyothe mwanyu gitagwo Sami Musheru utaga wira wa construction civil engineering na muno mass excavation. Mr. Karangu, happy birthday. Thank you. Ukamuligira kalete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Peter Nyaga, MD Certified Homes. Happy birthday Mr. Karambu. Onse is the pioneer of Certified Homes. He is my brother and happy birthday. We honor you, we respect you. We sell houses and land. So it's a great honor. Thank you. Thank you. Twakuheithare mwe. Twarone tutina matha twakuheithare mwe. Urutete dakika 59. Sasa. Mwathani arogocwo. Tikai guoko ni muranya na hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Karangu, congratulations for your birthday. Karangu mwana ndareragwo ta ngũkũ agatuĩka irio. Ngũkũ ĩreragwo nĩgetha ĩgatuĩka irio na ngũkũ ndĩreragwo ĩgatuĩka njanji. Ngũkũ ndĩheagwo irio nĩgetha ĩgatuĩka wakiri. Ngũkũ ndĩheagwo irio nĩgetha ĩgatuĩka deputy president. Ngũkũ ĩreragwo nĩgetha ĩgatuĩka irio. Karangu kire gitumite ukinya hau ukinyite tondu waciaritwo no karerwo nigetha ugatuika kiu na heka undu ndirakurora tondu tuturite nawe Bruce Springs we tuturite nawe Bruce Springs heka undu Ngai atuite Karangu kumenya kani mithika mbokana kaina gwatiriri gukena ni andu aria kumenya tondu matikahotwo bara-ini nimetekererio kuona wara wothe wathoma ona mitego ĩrĩa mategeete
kiria mwisho piu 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 igukena ni andu aria kumenya tondu matigotwo mbara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa tiga gũtinda ũkĩmakio nĩ tũ-Facebook tũtogũgũkĩrĩra we nĩ wetwo kũmenya we nĩ wetwo nginya gũtaũkwo nĩ wara wa ngoma na mĩtego nginya ĩrĩa ũtegeirwo rĩu we wĩna mĩaka mĩingĩ mũno ũgũtũra gĩkeno kuma ũmũthĩ na toguo aposto ahunjia na kũnengera kĩrathimo rĩu he mũndũ akwĩre kĩrangia rĩu nani ndakwĩra okĩrangia tondũ rwĩmbo rũu rũgũtungatĩra ũmenye mĩtego yothe ĩrĩa na nĩ ũhetwo kũmenya rĩu we wĩ mũndũ gũkena tondũ gũkena nĩ andũ arĩa ndio kwa la jaru ni kitara leo rume no hage dire akitiguo muraya bitu tukwendete na nitukwendete muno na nikyo ndakuokera nginya ndagika ona tiga nwe wane na ihenya ngukwete ndagika ikomi no tondu riu icio nĩ ngano ingĩ ona ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tondũ gũtirĩ kiugo kĩngĩ gĩkĩte kĩu atĩ gũkena nĩ arĩa mahetwo kũmenya githĩ tiguo haya nĩguo bohorere mani bohorere haya horera tũrathi maũndũ maya mathiaga ikinya gwa ikinya